Okay. Titore umuthi turandika andu na ciugo. Tondu already mutugo uria turutitwo kana mutugo uria wandikikite thiini witu ni wa Saitani. Mutugo no ciugo ito riu ciugo nicio cirageria riri kuhe mundu nigetha turore kana acenjia Niguo. no hindi ciana icio igakuraga cikiandikikaga uma thiini wacio titoria tukurite tukiandikikaga maheni igora nyita muno na mundu na mwana agiciarwo ndakoragwo mwana wa Saitani ndakoragwo mwana wa Ngai anakio kana wakera kauge gati nduri kuo kauga arajira ngwire nduri kuo ajire ngwire to niguo yo ni uma ni oma riu agathi amenyete gutani kidogo koguo uhoro wigie maheni ugathi wandikikite thiini wake ugathi wambatite tagithikiririe nikio Ngai o baburi no ngurwe no totigo tukiuria ni ngurwe ni yake ati ngurwe yake ubire yake nayo kamuchi Murori wakwa ndakwirithia muno na ngiricia undu wa mwathani o haria hothe uratwira uri turi akenu muno ni uri uthiite hamwe na mbere na gutunyitirira na gukorwo imitambo-ini ino na gukorwo thiurete mitiambo ino ya Lazarus Impressions Media na ni ngetwa Lazarus Kimaine gwitu ni kuria Nyandarua kuria twagire guthondekerwo barana ni tui Ngai no atutumira muhonokia atuteithie na nigetha Nyandarua tugie na barabara na ni turona kamweneni Ngai mbere ni undu ucio mutheni muthenya ungi uria ngwiraga guku kuri mohoro maundu mega kurakana mwaki wa blue tondu muthi twina mwarimu tumwitaga mwarimu ni tondu ohoro uria akoragwo enaguo agituruta wigie mathani na wigie maundu maingi muno ma Ngai ni undu ucio ikara hau no thione mitiambo no ririkane kuria kwa Tekiria General Suppliers ni mendagia ki uniform njega muno uthie ku na ithuĩ ririkane Lazarus Impressions tugikagira event ciaku ciothe live streaming na maundu maria mothe mangibatarania event-ini ni undu ucio karibuni sana na thengiũ nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũnyitirĩra na ũguo mũrathi na mbere na gũshare video ici citũ nĩ tũrakena mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno hatirĩ ũndũ ũngĩtangaja rĩu ndamwĩre ithuĩ tũtiendaga gũteanga mathaa ma gwĩka maũndũ marĩa mega twendaga gũka tuthiĩte direct to the point nigetha tutigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega nigetha ndũgaikare hau mboe kiona hanini ni tondu twendaga kurehe uhoro mwega o nginya tutigirire ni uhoro ucio no amukinyira na njira nyandoku njira nene na njira njega na uria gubatie na nigetha mutige kuhenagio na kuja na tumuraga twende tumuheaga haha gutire hindu ugakora muhunjia kihunjia kanitha-ini na gutire handu gacikora ikiario hangi o tiga guku kwa Lazarus Impressions Media niko twenda ukuhe uhoro uyu na tukenda gukwihoya muno ucirie andu ingiria kwahoteka nigetha ndukanathi handu henio wirwo ati ngagura kihato ati angathi wite mai hana ati angathi kwikuna ane gukuhoera na muthinjurire munene muno Ngai ari hakuhi nawe na niwe woririe urenda ki akunengere ukwenda gwikire atia muhoe akuhe ni undu ucio karibuni sana na andu ucio mutigicigwa hangi otika guku kwa Lazarus Impressions Media na ndukahunjire ni muhunjia ndeto ta ici tondu na hunjia matingi ndomenya ma ni undu ucio na ni tutiha tukirire mundu kana andu fulani twiha twari uhoro wa Ngai uria mwega pio ni undu ucio karibuni sana na muigwe mushie na muigwe muri channel ile yagirire karibuni sana ni uhoro uria mwega uhoro uria mwega kana ni uhoro uria wa ma tondu ni kuri maundu meri ni kuri uhoro wa ma na uhoro uria mwega na ria tuheana uhoro ni twaragia uhoro wigie watho na uira watho na uira watho na uira ti o kindu giothe ungiambirira nakio mundu tuge ndurire-ini kana ukorete ani believer umwambagira na uhoro uria wa ma nigetha ucoke muhe uhoro uria mwega atia ni ndirakuria riu atia uhoro uria wa ma ukwira ndukaie uhoro ma neti ndukaie na
either ũgũture kana ũgũkenie ũguo nĩguo. Okay. Ũhoro ũrĩa mwega naguo ũkwĩraga atĩrĩrĩ rĩu to nĩ ũrarĩ mũici ũkuoherwo atĩa. So ina difference nene ũhoro wa ma na ũhoro mwega na ũngĩhunjĩria andũ ũrĩa ũhoro ũrĩa mwega tondũ ũhoro ũrĩa mwega nĩguo wĩraga andũ mendane no ũhoro wa ma nĩguo kwĩraga kwenda na gĩkĩro kĩrĩkũ. Kweli tarĩu he handũ ũngĩthiĩ kũhunjia wĩra ũhunjĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega wone mũndũrũme ahiũkĩra ũrĩa ũngĩ wigue akiuga atĩ ona nĩ mũhunjia waiga atĩ andũ mendane ũrĩa mũtenyereire amũgwatĩra na njia kũmũcoka thutha rĩu mwe nĩ ũndicaga tondũ rĩu ũnjũre ũhoro wa ma hau nĩ ma biũ ĩni na nĩkĩo thaa ici ũguo kwĩna gay for Jesus lele for Jesus nĩkĩo kwĩna maũndũ macio nĩ tondũ andũ mabundithĩtio ũhoro ũrĩa mwega andũ mabundithio ũhoro ũrĩa wa ma nĩgetha maheo ũhoro ũrĩa mwega nĩ ĩrĩ mũtaratara ũhoro ũrĩa mwega nĩ watho ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũira. Na rĩu rĩ kwĩrĩra andũ nĩ gũgoka ũthamaki wa thayũ akĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega no ũhoro wa ma nĩ masharti marĩa tũbatiĩ gũbuata nĩgetha ũthamaki ũcio wĩingĩre marĩa no nginya tũbuate. Igaranyita ndanyita koguo hena ũtiganu wa ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ ũtiganu mũnene. Ũhoro ũrĩa wa mwega nĩ gũconfort kana ũgakũhe direction rĩu ũgwĩka atĩa tondũ waiya kana tondũ warĩkia kũiya ũguo thutha wa kuma ũguo tũkorwo tu nĩ tuorire watho-inĩ ũhoro ũrĩa mwega nĩguo twĩraga nĩ ũgathiĩ ABCD nĩgetha watho ũcoke no watho nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ndikaranyita no ũhoro ũrĩa mwega ũngĩrutwo ũhoro ũrĩa wa ma ũtuĩkaga ũhoro wa maheni tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgũkenia mũndũ onokorwo mũndũ ũcio ndaikarĩte no ũrĩa gũbatiĩ ũkũkora nĩ akena nĩ arakenio nĩguo kĩmauga atĩ ũhoro ũrĩa mwega nĩkĩo wĩtagwo ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩu good news tarĩu nĩ kwĩragwo good news nĩ woka good news na nĩcio ici tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ iretwo kĩrĩma-inĩ kana nĩ iretwo kĩgongona-inĩ nĩgetha makorwo makĩhonoka no gwĩtwo kwao nĩ marerwo no nginya maigue watho no nginya maigue maathani rĩu hau hakorwo maathani namo nĩ mohoro ũrĩa wa ma tondũ na kana nĩmo ma na ndĩrĩ atĩ twarie twĩwe ũkinyĩtie ha nĩ we ndũkaiye na ndũkaiye na ndũkorage na ndũkorage rĩu koguo geithia andũ eroreri ndigĩtigagĩthiĩ ũguo tũkĩriganĩrwo we nĩ ũramageithia wĩ thayũ mwĩroreri nĩ ndĩ thayũ na karibu sana gũkũ kwa Lazarus Impressions media tũkorwo tũkĩruta ũhoro ũyũ tuga impressions ũrenda njime magego tuga impressions igwe kwa jora uligo horeire impressions itago impressions media rĩu rĩ karibu sana nĩtũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ watho ũhoro wĩgiĩ maathani ma Ngai no he ũndũ andũ matarĩ he ũndũ tũtoranagia watho no waki no waki na nĩkĩ wĩho watho no waki watho ndũrĩ warehire mehia kwĩ maramari gũtarĩ watho gũtirĩ mehia watho warehire mehia na gĩkuũ kwĩ maramari tondũ watho nĩ rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ kũraringana wa ũhũthĩra atĩa imaramari itingiuga other way watho warehire muoyo no ugire watũrehire no nĩcio nĩguo warehire indo icio cierĩ ndibanyita ndanyita no ndũngĩigua kiugo atĩ warehire mehia ndũngĩigua atĩ warehire muoyo ndũngĩigua atĩ watho warehire ũthingu
o tũgĩthiĩ na mbere rita thondeka chat ĩno karaha ũguo ikare wega TV-inĩ ĩno ĩyo ĩngĩ thĩinĩ chat ĩyo nĩyo ĩni na nĩ mwena ũcio ũguo ĩni rĩu nyite wega andũ TV-inĩ makuone wega ĩni ndero nyite wega watho noguo watho nĩguo warehire mehia na noguo warehire gĩkuũ na Icio nĩ cia mwena ũmwe. gũtarĩ watho gũtirĩ mehia ĩĩ na gũtirĩ gĩkuũ na gĩthikĩrĩrie watho nĩguo warehire muoyo Ehe. na gũtarĩ watho gũtirĩ muoyo hau nĩ twĩragwo aca twĩragwo nje o mwena wa kũmenereria Arabi Arabi 18 umuthĩ kaĩ tũingĩrĩte maandĩko-inĩ karĩ ũhoro mwega atĩa ningĩ Arabi 18 Arabi nginya ona ndikũhingũrĩte Bible harĩ erĩ karĩ ũmĩoire gũkũ Arabi yũrire Arabi Biblia yũrire nĩ apu yambire kũra no rĩu nĩ yonekana Arabi na ndũnaingĩra na ĩrĩa maũndũ ma Arabi maũndũ ma Arabi 18 inya na ithano ciugo cia kanua ka Ngai maũndũ ma Arabi 18 18 cigana inya na ithano nĩho tũrĩ rĩu matuĩro makwa ma cira nĩmo ndeke njokere rĩngĩ matuĩro makwa ma cira nomo mũrĩrũmagĩrĩra na mũmamenyagĩrĩre na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo mũtwaranage nacio niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma cira maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũria muoyo niĩ nĩ niĩ Jehova nĩ kũreka njokere rĩngĩ tondũ nĩndatwendeire mũno thoma ithano rĩngĩ ithano kana nyanjio ha inya ndatwendeire mũno tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro makwa ma cira maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũria muoyo nĩ niĩ Jehova nĩ niĩ Jehova niĩ nĩ niĩ Jehova ta mbaũ njĩre atĩrĩrĩ ũngĩrũmĩrĩra watho nĩ Ngai ũgũtũragia muoyo ĩni ndũnathoma basi atĩ nĩ ũngĩmenyera watho na ũngĩmenyerera watho nĩ Ngai ũgũtũragia muoyo aca nĩ maathani macio magũtũragia watho mwenyewe nĩguo nĩ ũhetwo ũhoti nĩ Ngai wa gũtũria muoyo wa ũrũmĩrĩra watho yani Ngai ndarĩ ho ataikare hau ũguo o ta ũrĩa maĩ maya macetetwo atĩ wakunũra ũguo ũguo gwĩkĩra ngirathi atĩa ũguo na nĩ maĩ ĩkĩra ona niĩ njĩkĩrĩra tondũ no ũguo ũgekĩra atĩa wenda ũtuĩke mũnene ũguo atĩ ti hau tũrĩ nona maĩ macio ũngĩnyua maĩ macio ũguo macetetwo makũninĩre nyota maĩ menyewe ndũranyua tabu Ngai oke gũkũninĩra nyota already nĩ ũcetete ndanjia kũrũndi rĩu koguo kũhingia watho watho ũcio nĩguo kũheaga muoyo haya ti Ngai ũkũheaga muoyo nĩguo ti Ngai ũkũheaga muoyo kũu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ watho nĩ formula ya Ngai ũmĩhũthĩre wega wone muoyo tathikĩrĩria ti Ngai ũkũheaga muoyo ũnyite wega no ũkũheaga nĩ watho nĩguo ũkũheaga icio nĩ ciugo cia Ngai ũroiga nĩwe tathikĩrĩria Ngai rĩ we nĩ kũhe aheaga watho muoyo
naguo watho kugaire Ĩĩ. wa ũigua Ehe. koguo Ngai nĩ arĩkĩtie ithabu rĩake ndarĩ harĩ mũndũ Ĩĩ. Ngai harĩ watho ndenda ũnyite wega Ĩĩ. Ehe. gũtirĩ access ya muoyo direct kwĩ Ngai Ĩĩ. aca gũtirĩ Ehe. muoyo ũrĩa Ngai enaguo auheaga watho Ĩĩ. naguo watho ũtũhe Ehe. nĩ ndore ndĩroiga Ndanyita mũno. watho ũyũ nĩguo wathaga nature Ehe. ĩrĩa ĩtahotaga kũrũgwo nĩ mũndũ Ĩĩ. kwa mũhiano Ĩĩ. gwatuka nginya rĩrĩa mauga gũtirĩ Ngai ona makia tawa Hau nĩ ma. ũcio nĩ watho Ĩĩ. ũcio nĩ watho wa nature Ĩĩ. ũrĩa controlagwo nĩ watho wa Ngai Ehe. na Ngai ndarĩ ho eke ũguo Ĩĩ. we nĩ watho aheaga hinya Ĩĩ. ũrĩa ũkontrolaga setini ya Ngai Ehe. angĩkorwo Ngai auga atĩ ũngĩathĩkĩra irĩra cia watho Ĩĩ. no cigũtũrie muoyo Ĩĩ. already Ngai nĩ oiga atĩrĩrĩ Ehe. waga kũrũmĩrĩra Ĩĩ. nĩ ũgũkua no ndanagweta Ĩĩ. ũnyite wega Ĩĩ. waga kũrũmĩrĩra watho nĩ ũgwĩka atĩa Ndũgũkua. Wa- Nĩ ũgũkua. ũrenda ndũgakue ona Ndĩrenda ndigakue. ona warema ũrenda ũri thĩinĩ hau ũguo Waga kũrũmĩrĩra watho nĩ ũgũkua tondũ watho nĩguo muoyo. watho nĩguo ũhetwo muoyo Ĩĩ. watho nĩguo gũtũragia na ndarĩ ũhoro wa kũringana na ciugo cia Ngai Ĩĩ. Ti cia Ruco. kana ciugo cia tũmwo Ĩĩ. icio nĩ ciugo cia Ngai direct Ndakũra nĩguo. ndĩbarĩnyita Ndanyita. atĩ warũmĩrĩra ciugo icio cia watho Ehe. nĩcio ikũheaga muoyo Ĩĩ. nĩ waga gũcirũmĩrĩra already Ngai nĩ akwĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. nĩ ũgũkua Ĩĩ kweli. rĩu gĩthikĩrĩrie mbũtũ ya nduma Ehe. yokaga kũgemia mwena ũyũ wa gĩkuũ Ĩĩ. nona watho nĩguo tũmaga tũkue nĩguo Ĩĩ. ndirarega Ĩĩ. watho nĩguo tũmaga tũkue twaũremera Ĩĩ kweli. no ndaroiga kĩmaramari gĩtiroiga atĩ watho nĩguo tũmaga tũkue twarema Ehe. kĩroiga direct Ĩĩ. watho ũtũmaga tũkue Tũkue. no ndarauga nĩkĩ Ndarauga nĩkĩ kĩratũma. tũrutanirie kũ One. tondũ watho nĩguo ũtũmaga tũtũre muoyo na watho nĩguo ũtũmaga tũkue Ĩĩ. iganyita Ĩĩ. rĩu rĩ we waga gwĩka ũrĩa gũbatiĩ Ehe. wabuatwo nĩ maũndũ marĩa megiĩ watho ĩ Ĩĩ. ũkanjia gũthiĩ kũmenereria watho Aha. watho ũkiugaga atĩ ũkauga wega watho ta rĩu watho nĩguo wigĩte ũtũmĩte andũ makorwo Kenyatta Ehe. nĩguo Thibitarĩ. watho nĩguo ũtũmĩte andũ makorwo me thibitarĩ-inĩ Ehe. no ndũkuga nĩkĩ Ĩĩ. ndũkuga nĩ tondũ watho kunwo One. rĩu kũmenereria watho ũrĩa wĩ mũru igoranyita Ndanyita mũno. no watho wĩtu kana nĩ rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ Ĩĩ. rũtemaga mwena ũyũ na mwena ũyũ Mwena koguo Ĩĩ. Ngai akiuga ĩkona ũtũre muoyo ĩ Ĩĩ. already nĩ akwĩra Ĩĩ. agagwĩka ũkue ciugo icio twathoma cia atĩ irĩra ici mũngĩrũmĩra cia mũtũria muoyo ĩ atĩ irĩra icio no cimũtũrie muoyo ĩ ciugo icio cina mĩena ĩrĩ Ĩĩ. to mwena ũmwe ũguo tabanga Ĩĩ nĩguo. ĩtarĩ wa njora Ĩĩ tarĩ wa njora. Nĩ rũngĩ mĩena mbarĩ cierĩ. Citũgwo mbarĩ. Mbarĩ nĩ mĩena. ndigane na nyita ũrĩa ndioka nyita ũrĩa watho ũbangĩtwo Ndanyita biũ. rĩu rĩ mbarĩ ya nduma ĩ ndiagĩkwĩrĩte na video ĩkĩrehe thĩna mũno Ĩĩ. mbarĩ ya nduma yũkaga gũtetera ũhoro ũcio wa yani wa kweheria watho Ĩĩ. na mbarĩ ya Ngai yũkaga gũtetera gũcokia Watho. na nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ Ĩĩ. Na makauga atĩ nĩ grace. ĩĩ Nĩ ũhoro wa grace na. Rĩu rĩ? Ĩĩ. ta thikĩrĩria ngwĩre
watho uyu wi niguo ukuite kirumi na kirathimo watho ro uyu wa Ngai riu ri imara marigo kakuga watho niguo tumaa turumo no itirauga atiriri niguo tumaa turathimo ndikona nyita thina no niguo watho niguo wikarire giti nyita wega watho niguo koragwo wikarire giti kia Ngai kia unene watho na tondu watho niguo wokire wika mundu ri agitwo Jesu exactly Jesu niwe watho nikio Jesu niwe wikarire giti kia Ngai kia unene koguo na nikio twa confirmire Jesu niwe uthamaki to Jesu ti mundu wina watho niwe watho Jesu ti mundu wina ma niwe ma ni ma Tigora nyita ndanyita biu Jesu original form niwe watho na niwe ukontrolaga thi na ndungihota kumuhoya akurekere Jesu akontrolagwo ni yani Jesu original form akontrolagwo ni Ngai tiwe wi controlaga Izembe rina murimi ageganda no endire kwa gutema no ti sembe ringienda kwa gutema ngari barabara ni ngie tiyo itangenda gukinya mundu ni ndereba atangigata kuri andu mari ndikora nyita ndanyita biu ti umuthi uyu ati uthaithe ngari ndigagukinya na ndereba mwire nginya tu koguo the power of nature is a daro ithe wa watho na niguo ukontrolaga thi unstoppable na nikio umuthi uyu wi ona watho kihuragwo wi twina kirumi gikuru muno gia kugia ciana na ruo na kuria thithino mundu arakoma ngina thaa kenda na nduri kindu ngira mbia cia maguta nduri cia ngari kana ndurite ndigora nyita kirumi kiu gitire gia thira no ni turahenia ati kirumi Jesu akinina kirumi ukarigwo aregire kunina kiria gikuru niki ukona hena thina afu Jesu agenini ata kirumi kia watho na niwe watho matuire Jesu kiuga ni mwathi wa thabato uyu ni amanicaga niwe kirira kia watho riu ndacokire kuigua atiriri andu makiyugithia guko ati to ni a Jesu uyu ona ithe turi athia thabato ati ithe turi ati ithe turi athia thabato ona ithe ni twathaga thabato ithe ni njathaga thabato ti yo njathaga no me atiriri Jesu aigire uguo tondu niwe kiugo riu we wi kiugo kiugo niguo uge wi mwathi wa thabato to Jesu akiriwe watho koguo niwe mwathi yani niwe wathani wa thabato ndigora nyita orithie thabato na mundu niki kinene no ombirwo ngi orithie no ombirwo ngi ti ndiki kinene no ombirwo ngi ni mundu wombirwo thabato aca iti thabato yombirwo kigirwo mundu tondu thabato ni yambite kumbwo mbere mundu no wa gatandatu thabato ya mugwanja mundu arehirwo thutha thabato yarehirwo thutha ni ti ya mwisho thini wa thiku ici tuthia cycle ya wiki itio Ngai arutire wira thiku ithatu kiuruga ya mugwanja alafu ya mugwanja kire thabato ya gatandatu akiumba mundu ya gatatu ni Jesu vile mundu aca we ti Jesu Ngai potige haru ndatukanirwo kaita to na murori wake ngwe uri kai njuririo ro haha Jesu ahurukire muthenya wa thabato wa mugwanja koguo akihuruka already ni ombite mundu Ngai kana Jesu Ngai tondu haru ndianyita ni uga Ngai kana Jesu we ndiuga atiriri Ngai ri akiumba mundu nigetha yenda ombire thi kahuruka gaki
Tondu ahurũkire kenjire agĩthiĩ na mbere kũũmba. Oi kwĩrira angĩahurũkire athiĩ na mbere na kũũmba. Ambire kũũmba thĩ, ambire kũũmba indo ici ingĩ ciothe. Akĩrigia na mũndũ. Akĩrigia na mũndũ. Akĩhurũka. Akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Ĩni. Mũndũ akĩũmbirwo mũthenya wa gatandatũ. Ĩndikĩo nginya nĩ haingĩraga namba ya mũndũ atĩ 666 kuma mũndũ kũũmbo na kwĩyatha na kĩ. We mũrori tũkangue ũburie ndinokũri. Tokora harĩa mũndũ ũngĩ ũtaraũĩ ũguo na nĩamenya ũmũthĩ. Jesu. Ngai akiuga rĩothe mũndũ ahurũkaga nĩ wĩra ũrĩa aruta nginya wa kũũmba mũndũ. Ĩni. Ĩni. Ndikora nyita. Rĩu rĩ watho ũyũ nĩ wake. Tũcoke zero. Tũcoke zero hanini. Tũcoke ha rũgongo. Tũcoke rũgongo kidogo. Ngai atanomba mũndũ ndakwĩrĩte kwarĩ na ministry ta mũgwanja. Ministry mũgwanja. Na Lucifer arĩ thĩinĩ wa group. Group yatongoragia. Lucifer wanjĩrire nĩ mũhĩtithania. Lucifer rĩu wĩtagwo Saitani ũmwe. Mũcukani. Arĩ na ministry. Na nĩ ministry ya Gayogoci. Ya kũringithia rwĩmbo. Ministry ĩno Saitani yaci nĩ mũndũ nĩguo Ngai athondekire gũthondekwo agĩthondeka group ĩgũka kũrũgamĩrĩra Saitani. Na nĩho mũndũ okeire. Ithuĩ twokire kũihũria ithenya rĩa Saitani. Weri corarĩ. Nĩkĩo twĩ mbara na Saitani. Nĩkĩ? Ndanjia kuona na kanua. Ithuĩ twokire kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Saitani. No tũgĩthondekwo special gũkĩra ũrĩa Saitani arĩ. Special atĩa? Special atĩa? Number 1 tũgĩkorwo na free will. Kando na ciũmbe ciothe cia Ngai. Tũgĩkorwo na kĩndũ twĩtaga free will. Free will nĩ kĩ? Wĩyathi. Wĩyathi? Wa gwĩka kĩ kana kĩ? Wa gwĩka ũrĩa tũkwenda. Wa gwĩka wega kana ũru. Nĩguo? Nĩguo. Mũndũ nĩ arĩ? Angĩkorwo mũndũ nĩ aheo wĩyathi wa gwĩka wega kana ũru nĩ kũgĩkorwo gũtarĩ wega na ũru. Tũĩ. Ti ũguo. Nĩ kũgĩkorwo gũtarĩ wega na ũru. Kĩrĩa Ngai egwethaga no one. Aca. Tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai omba mũndũ ena free will nĩgetha no ecagũrĩre wega na ũru, no Ngai arasapoti ecagũre wega. Nĩguo. Wacagũra wega ona ũtarĩ ũraina kĩgoco, wakorwo nĩ ũkenetie Ngai already. Ona ũtarĩ ũratũra ndarama. Ona ũtarĩ ũroya keyboard. Wakorwo nĩ ũkenetie kĩ? Ngai already. Na njĩra ĩrĩkũ? Na ciĩko ciaku. Nĩ tondũ nĩ wacagũra no uma na option ya kwĩhia no ndũnehia. Kĩu nĩ kĩgoco kĩa mbere kĩa Ngai. Ndoria atĩrĩrĩ, kĩgoco gĩkĩ no kĩoneke. Ngai no akĩone angĩkorwo gũtirĩ wega na ũru. Aca. Koguo Ngai we mwenyewe ithe ti hakikice nĩ kwagĩa wega na ũru. Ngai we mwenyewe ti Saitani. Ngai we mwenyewe ahakikice nĩ kwagĩa wega na ũru. Tondũ nĩ kuombwo kĩũmbe gĩa gwĩcagũragĩra. Tondũ kwĩna kĩũmbe gĩa gwĩcagũragĩra kĩũmbĩtwo na free will. Free will ĩno ĩngĩkorwo nĩ ya gũcogera wega na ũru nĩgetha free will ĩno ĩrute wĩra no nginya hakorwo wega na ũru. Tondũ ũngĩrwo ndũgatharie na ũtigĩtwo na mũtumia waku tu na thani ũtiraruta wĩra. Nĩ ma. Kana aruta kũ? Ndingĩruta. Rĩu Adamu no ngĩrwo ndũgatharie. Ndio ndangĩrirwo. Aragĩtharia nao.
na gutiri mundu ungi wa nja ndukaie ni ndu na thĩ yothe nĩ yake nĩ angĩoire tarĩu oe Asia yothe kana oe Africa ndũĩ Africa gũtuĩka nĩ ndongu mũno kĩrĩa umenye Adamu hĩndĩ ya Adamu thĩ yarĩ ciringi ta ciringi yacoka kũgayũkana baadaye ndarĩ na continent mũgwanja yarĩ yothe ĩmwe yarĩ ũguo na thĩ ici cieherire kuma he Africa tene thĩ yarĩ ĩmwe yothe itikĩrona Africa kwĩna rĩera nomo tondũ harĩa ĩbatie no ici ingĩ ũkoraga kũndũ gũtikarĩkaga mũndũ aikaraga na macini nĩ heho kũngĩ nĩ ũrugarĩ nĩ kũrĩa yathire mũno tondũ nĩ yathire nĩ kũrĩa kũringana na kũrĩa continent ya movire Ruto maũndũ maya warutire kũ Africa ĩgĩtigwo yo original harĩa ĩrĩ tondũ hau hena ũma Africa ĩgĩtigwo harĩa ĩrĩ original ti atĩ Ngai athondekete kũndũ atĩ mũndũ araringĩka tene heho nĩ rugarĩ aca na kũndũ kũigana iria nĩ gũthiĩ yathire kĩenyũ gĩkĩenyũ koguo gĩgĩthiĩ kũndũ kwĩ heho takĩ tarũ America tarũ North America nĩ kwenyu kwa yenyũkirie ũguo kĩmuvuna kũu ũguo rĩu gwĩ kũndũ ũgakora gũtirĩikarĩka gwatua kũgĩa barafu nĩ nene gwatua kũgĩa rugarĩ rũingĩ tondũ gũtirĩ haho harĩa yaigĩtwo thĩ yothe yarĩ njega Africa ĩkoragwo igananĩte mathaa ũtukũ maigananu gwĩ kũndũ iguaga gũtukaga mathaa merĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ yeherire tondũ tũtige na hau ũguo twatiga Adamu ĩ koguo ndangĩahirwo ndũkaiye ndũgatharie na nĩkĩo mawatho maroka in ascending order athikĩrĩria na tondũ Adamu e wiki no nginya kũngĩakĩrĩtirwo watho hau watho ũgathira watho gĩkarĩa ũgacoka ũthire ndũkarĩ itunda rĩu rĩ haha ici ũrĩ ici twĩna haha rĩho aca ta ũrĩa atĩ Musa erirwo mũndũ ndakanatharie na ũmũthĩ nginya kanyamũ kau ga gũtharia keho kamacini ga gũtharia gatirĩ ho keho na atumia nĩ aingĩ tondũ nĩ ũnjĩraga kamacini kau karĩ ho we nĩ ũnjĩraga atĩ gũtharia ti atĩ nĩ warutwo kamacini ga gũtharia rĩu nĩguo uge ndũgatharia rĩngĩ nĩguo na ũngĩrutwo ndũrĩ mũkinyanĩru ndikora nyita wĩna ũhoti no ũkeyuma rĩu rĩ akĩigĩrwo itunda ndũkarĩe itunda rĩu rĩtiarĩ na thĩna kana uga itunda rĩu rĩarĩ na thĩna wa mbere nĩ itunda rĩu rĩarĩ na thĩna aca thĩna warĩ itunda rĩu nĩ rĩgirĩtio rĩtikarĩo o ũguo tu ciugo iria ciarĩtwo igũrũ rĩa mũtĩ ũcio ĩ nĩguo watũmaga mũtĩ ũcio tuĩke nginya no ũragane he andũ taranyita aca ndanyita biũ gĩgũtũ ndĩ gũtũ tathikĩrĩria tambaga thikĩrĩria koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũkũmba wega na ũru no rĩndĩ nĩ ombĩte thĩ na akomba indo ciothe rĩu haha nĩ eke atĩa nĩgetha one kĩũmbe gĩkĩ kĩgerage harĩa gĩbatiĩ nĩgetha gĩkoragwo na ũhoro wĩgiĩ free will ũrute wĩra nĩ Ngai agirie indo imwe agirie maũndũ mamwe na mamwĩtĩkĩrie nĩgetha tũkorwo na maũndũ maigana merĩ tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na maũndũ merĩ thĩinĩ wa thĩ Ngai ndangĩona ũgoci ũrĩa endaga kuma kwĩ mũndũ endaga gũkorwo kwĩna maũndũ merĩ no tũcagũre ũrĩa mwega choose for yourself atĩa kathikĩrĩria rĩngĩ Ngai akĩũmba nyamũ kwa mũhiano akĩũmba ngũkũ na agĩcoka akĩũmba mbata kĩengei ndũkarĩe mbata kĩengei ũrĩe ngũkũ ũmũthĩ ũyũ gũkorwo na argument ya atĩrĩrĩ akĩũmbire yake we nĩ wanyita ũmbire yake ni hangĩkorwo hatarĩ na mbata ĩ ũkinyanĩru waku wa kuga wacagũra ngũkũ wĩha
choice yaku Angĩkorwo kamacini gaku gotharia gatingĩhota gũtharia na gatingĩhota kũhutia mũndũ ũngĩ. Hangĩũka atĩa wĩ mũthingu ndũbatiĩ gũkorwo nako na no kararuta wĩra no ndũrĩ na mũndũ gũtirĩ ndũrahutia mũtumia yene. Nĩguo gũbatiĩ ndĩgora nyita na nĩkĩo hena rĩrĩ hena haiyĩtwo mĩgĩko ndũgakĩre haha Ngai akĩenda rĩrĩa weka ũguo already kĩrĩethaga he mũndũ nĩanjia kuona kĩrĩethaga kuuma kwĩ mũndũ nĩkĩ kĩũmbe gĩtararingĩrĩrio kĩũmbe kĩna matua mega. Tathomera thĩinĩ wa Johana 4 twendi Johana mũbatithania Johana wa Injiri Mathayo, Mariko, Luka, Johana nĩ hondĩ ndi Johana 4 ta 21 ũthiĩte na mbere 20 haya rĩu rĩ maithe maitũ mahoyagĩra Ngai rĩu rĩ maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ atĩ mũtumia Mũsamaria arera atĩrĩrĩ Jesu maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu nĩkuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. Andũ kwĩna nguruci igĩrĩ na angĩ moigaga tũkĩhoya tũbatiĩ kũrora Jerusalemu. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ mũtumia ũyũ ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ kwĩ hingo ĩroka ũtakahoyagĩra ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ. Kwĩ hĩndĩ tũtakarora kĩrĩma tũkĩhoya Ngai kana o Jerusalemu kana tũrore Jerusalemu ũnyite wega. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ inyuĩ andũ a kĩrĩma mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ. Ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ. Ithuĩ Ayahudi tũhoyaga ũrĩa tũĩ. Amurĩ ũhonokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi. Ũhonokio it is from Jews. Salvation comes from Jews. Nanyita tũthiĩ na mbere. No kaĩ hingo ĩroka kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage nama amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Kũu ithe witũ he andũ acaragia arĩa makũmũhoya nama na roho. Hau akristo magakena tũmũhoya nama na roho cindwe akĩmakũmũithia nĩkĩ wero tũhoyaga na kĩ arĩa marĩhoyaga matuĩke a kũmũhoyaga na mamũhoyage. Tũcokere rĩngĩ arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Kũhoya nama nĩ atĩa? Nĩ kũhoya wĩtĩkĩtie akauga ũguo ticio. Kũhoya nama nĩ kũhoya na kiugo. Njikarĩte ũrĩa kiugo kiugĩte rĩu ndĩra request Ngai ĩtue ndugĩte mũndũ ekana nĩ ũkamũhe kũrĩ kũhoya na kiugo kũrĩ kũhoya nama. Kweli ndugĩte ona ũgakĩhoya ũkauga atĩ Ngai ndugĩte ingĩheka ona nĩ ũkanjũraga nĩkĩ ndĩ muoyo ũguo. Ona ũkĩ request nginya mwena ũcio ũngĩ wa gũgĩkorwo nĩ ũikarire ningĩ ndigana nyita kũhoya na kiugo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ
asa tutire turakinya hau no ndo nuga atiriri tuhoyage na mana roho no me roho uyu roho uyu okire kurehe ma roho uyu okire nigetha tuhotage kufuata irira cia watho kuringana urathi ura warathitwo ni Ezekiel that 36 ati nigetha twandikwo watho ngoro yani twandikwo yani Ngai atuma atwikire roho ungi mweru nigetha tuhotage kuhingia irira cia watho iyo niyo purpose no riu ni toima hau riu tutireka uguo no Ngai he andu egwethaga andu egwethaga ni atiriri he mundu utaroerwo giboko areira gwathika mundu ucio ni uriku ucio niwe Ngai aturagethaga na hindi ria uthamaki wa thayo gukorwo kiarirwo andu ucio niwe Ngai egucokaniriria mundu atiriri riu ti kuringiririo hana hera gwatiriri gutire mundu ukiera mundu umirania ngoro na Ngai andu othe magakoragwo maundu ma kuhunjia ni magathira maundu ma guthomithania ni magathira ati gukinye hindi andu ni manjia gwathika andu othe ukoragwo gutire alafu riri ona ciana iria igaciarwo unyite wega ciiko iria tureka ciana icio ikandikagwo mutugo ucio na ciiko titore umuthi turandika andu na ciugo tondu already mutugo uria turutitwo kana mutugo uria wandikikite thiini witu ni wa Saitani mutugo no ciugo riu ciugo nicio cirageria riri kuhe mundu nigetha turorekana acenjia no hindi ciana icio igakuraga cikiandikikaga uma thiini wacio titoria tukurite tukiandikikaga maheni igora nyita na mundu na mwana agiciarwo ndakoragwo mwana wa Saitani ndakoragwo mwana wa Ngai anikio kana wakera kauga gati nduri kuo kauga arajira ajira ngwire nduri kuo adire ngwire to niguo yo ni oma ni oma riu agathi amenyete gutani kidogo koguo uhoro wigie maheni ugathi wandikikite thiini wake ugathi wambatite tagithikiririe nikio Ngai omba mburi no omba ngurwe no totigo tukiuria ni ngurwe ni yake ati ngurwe yake ubire yake nayo kamuchi wikara na mundu si ngurwe mutu anyita nguru ati niki ukaga mundu tukaga umenyo no ni tondu atiriri Ngai athondekete maundu meri mundu agere gatagati mundu aikarite gatagati acagure uria mwega koguo angikorwo gutiri ngurwe Ngai ndangiona kiria ndaga kwi mundu koguo maundu maya mothe negative ni Ngai wa mathondekire nigetha riria wa marega kumahutia waga kumarumirira wakoro ni uragocithia Ngai riu ri wakigia thina maundu macio mothe eti watho ngani ona ngitikiria eti watho niguo riu ri mbutu ndegani ikarugama itigirire maundu maya Ngai agiriti ni maturikaga kwa kuhingia watho tondu riri mundu ni akwiraga atiriri ngurwe iria ciarĩ nũme nĩ cia thirĩria-inĩ ũkaigua atiriri mundu ucio niki tukiri na mosari twina mosari yake handu mundu akua tugathĩnja kana mundu ena daimono kai mundu ena daimono ka tukiuge bunda bunda nĩcingĩrio nĩ daimono niki tutariaga ngui nĩcingĩrio nĩ daimono tondu mundu ndaga kuga ati waga kuria ngurwe tondu ati ukuria ngurwe ati tondu iria ciarĩ na daimono cingĩrire iria-inĩ nĩ ngui cingĩrio nguru daimono aca no uhoro uyu ukana nikio kuma hora kiambiriria na Ngai akaiga mitaratara ya watho riu watho uyu wigitwo nigetha utue mundu muthingu kana umutue mwihia umuturie muoyo kana umurage
niguo na hatarĩ watho mũndũ angĩombirwo nĩma tondũ kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ambwo kana kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ombwo nĩgetha oke arehere ũgoci Ngai wa kũigĩrwo atĩ wega na ũru ageka wega mũtheri kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ombwo no rĩu angĩkorwo ndũgwĩka ũguo yani ũrona kwĩna ũritũ kũrũmĩrĩra mwena wa watho ona harĩa thĩna witũ ũrokĩra mũingĩ tondũ tũbatiĩ gũkorwo twĩ watho-inĩ rĩu mũthĩ ũyũ tũkĩanjia kũhenia tũkĩanjia gũthondeka mũthĩ ũyũ tũkĩanjia gũthondeka mastori morimũ ndigana nyita tũkĩanjia gũthondeka mastori morimũ atĩ niĩ ndirĩ rungu rwa watho niĩ ndĩ igũrũ wa watho gacoka ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ atĩ watho wa Ngai na wa Kenya nĩ ũrĩkũ mũnene na wa Ngai koguo watho wa Ngai ũkawiga atĩa kando igũrũ wa Kenya ũyũ nĩguo watho wa Kenya ũguo no watho wa Ngai nĩguo atĩ mũndũ tuge mũndũ nĩ ũyũ mũndũ igũrũ wa watho wa Ngai no ithe wa how possible ukorwo wĩ igũrũ wa thimũ ĩno no ukorwo wĩ thĩ wa ngirathi ĩno ũtingĩothe geka it is impossible ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũguo tũthiaga na watho atĩa nginya gũkipu left nĩ watho nginya kwaga kũiya ta kũrĩ atĩrĩrĩ bampu ĩkoragwo yake ya gũcurũthia ngari nama nĩ ngari tigũthitangĩra mũno bampu tia kũgiria ngari ndĩgatenyere uga bampu ria kũgiria ngari ndĩgatenyere ĩndi ndereba ndagateng'erie ngari yani akĩrĩ ũguo ti ngari ndĩgatenyere ndereba ndagakĩtenyerie ngari akinya hau ya slow bampu ĩkoragwo ĩ watho wa kĩahinya na warega ũkomboka warega ũkue watho wa kĩ bampu nĩ watho wa kĩahinya warega kũrũgama kana gũthiĩ kũ slow down ũgwe probability ya gũkua ĩ igũrũ mũno ndio kaita koguo watho ikiritwo hau watho wa Kenya tarora ukaigua mundu akiuga ndarĩ thĩ wa watho no tũngĩrora rĩrĩ gwatuka okora twarithia ngari ugakia matawa wakia matawa nĩkĩ ukiuga mundu akiuga atĩrĩrĩ tarĩ ukiuga atĩrĩrĩ tũbatie gũteya thabatũ kuma riũa rĩthũe nginya rĩthũe rĩu mundu akiuga niĩ ndiathagwo nĩ mũthenya ndathagwo nĩ mũthenya no gwatukania akagia tawa mundu ũcio nĩ aramenya ũrĩa aroiga kana nĩ gwathwo nĩ mũthenya atĩa ũrakiuga rĩu mũthenya ndũngiuga atĩ tondũ nĩ wa Saturday atĩ rĩu ũhurũke kana Saturday na rĩu mwene ndaugire ũhurũke nĩguo ugire mũmbithi na igũrũ na akĩhurũka na agĩko rĩu nĩ rĩathani rĩmwe rĩrĩa Ngai ahingirie nĩ mathani mothe Ngai mangĩ mothe ndahingĩtie kana ndũ wamenya ũguo Ngai ahingĩtie mathani macio mothe we nĩ ahingĩtie Ngai we mwene Ngai ndarĩ ahingia ahingĩtie o rĩmwe ũrĩa thabatũ ĩni nduta wĩra thikũ ithatũ hurũke ya mũgwanja akĩrĩ rĩu ahingĩtie rĩu mangĩ ahingĩtie marĩkũ tondũ we nĩwe Ngai koguo ndoinamĩrĩre ndangĩinamĩrĩra koguo nĩkĩo bado irathani rĩu ararĩkĩrĩra tondũ nginya mwenyewe nĩekire nĩ ma rĩu we nĩekire no we ndũngĩhota nĩ kĩragia njikara nyita no na ndu haragĩa thĩna koguo ithandete rĩu nginya akarĩtua covenant ya andũ ake tondũ we mwenyewe ta rĩu ndangĩugire atĩ ndũkaiye atĩ ndekũiya arakinya indo nĩ ciake indo ciothe nĩ ciake thĩ yothe nĩ yake uge atĩ ndakenerirĩrie koguo irathani rĩrĩa rĩahingirio nĩ Ngai no rĩrĩ no rĩmwe tu
no riria wajia kuweta maundu macio ikero ndwethagwo ni muthenya no mundu ucio kwagia heho ne kiraburana ko mundu uyu athagwo ni nature kia hinya piu tondu ndagekiurirwo kana gugitu na riu watho uyu niguo waiguo ukuite gikuo na muoyo riu angikorwo watho niguo ukuite gikuo na muoyo twekora tugikua ni kuga atia ni tuthiite against the law na nigetha tunine tutirabatara ate tuthi tuhoe turabatara guthondeka njira icio haria tunite watho tuthondeke no kuhotekeke ni possible na njira munene muno tondu atiriri Ngai ndangithondeka mundu amuhe watho atangĩhota kuhingia nima tondu Ngai ni mugi tugutukira muno gutiri muthondeki wa ngari angithondeka kirori gikire engine ya gavixi nima na Ngai ni mugi gukira uguo riu wagota te guthondekwo ucoke unengerwo kindu utangihota wetifa ucoke unengerwo engine ya 1.3 kana ya 1.0 na ngari icio ni kikasi ciikaga ati na ngari ikuaga tani imwe ni hinya ngikora nyita riu hakagia thi thina munene hakagia thina tondu maundu ma tutirataukwo ithuĩ tuthomithĩtio tukona ati watho gokio gutuhinyiriria niguo watho ni gikuo watho no tutirathoma other way watho niguo utuohoraga watho niguo utuheaga muoyo watho niguo utuheaga kila kindu uiraga mani uhoro wa mani atiriri ungienda kindu kiuru ni watho wakunda tumai ungienda kindu kiuru ni watho ungienda kindu kiega ni watho ni tutige kuheo anje imwe tondu hunjia matuheaga anje no imwe tu no uhoro wa mani atiriri tubatara muoyo ni watho tubatara gukua ni watho Deuteronomy 11 ucokerithia Mathani 11 26 wacha tuirudie hiyo Masani ucokerithia Mathani ni hode ndiakiura ndimionete 11 kwanja 26 11 kwanja 26 gikuga ta uu tondu already ni hode atiriri muthenya uyu wa umuthi ri ni kuhe ngumuhe uhoro ni kuhe ngumuhe uhoro wa kirathimo ona wa kirumi niguo kirathimo ri muri rathimagwo hindi iria muiguite maathani ma Jehova Ngai wanyu o maria ngumutara namo ngimwatha umuthi nakio kirumire muri rumagwo hindi iria mwarega kuigua maathani ma Jehova Ngai wanyu mugatiga guthie na njira iria ngumwira ngumwira umuthi muthiage nayo he kindu kingi mukarumagirira ngai ingi iria mutoe uhoro ndauga tiri koguki kwaja ni ngai ni kirumi na kirathimo si thi wake wa maathani kirumi na kirathimo singi si thi wa maathani wathika urathimwo waga gwathika urumwo kiu ni kirumi hatiri handu hangi ate cucu na guka ngandu waga gwathika urumwo wathika urathimwo na Ngai akahingira hau no ruwe umuthi twina thina tondu to divertitwo irathimo-ini tarora wega angikorwo tarora haha angikorwo kirathimo maathani me haha kirathimo ki haha ona kiru
ona kirumi taruwe mundu ugaga umenye riu ni tukoragwo twi na itheru na wana tu mundu ugaga iguru wa kirathimo kana iguru wa kana etho wa kirathimo andu maigaga atia mbetho wa kirathimo riu ri kirathimo ngikorwo ki haha bati ukona guku kana guku kirathimo tigifati gukorwo iguru riu atiriri haha twi na maathani na kirumi tutiraote kirumi na kirathimo ti haha thi wa maathani we fatiri gukorwo na gukorwo na guku fatiri gukorwo ku iguru ugu niho mundu aikaraga andu maikara iguru wa maathani waikara iguru wa maathani ndungiona kirathimo to kirathimo kina guku thi wa maathani oi kweli sinari mwendori ni ratwarana ndurore we ndakura atiriri ni mama tuone na example mwalimu ni mama ariko tu inacoka mama maathani haha na kio kirumi na kirathimo si hau thi siraheo hinya niki siraheo hinya ni maathani ni maathani ungienda kurathimo ungiikara mwena uyu kana uyu ingira kurathimo ingikara mwena uyu ona ukirumirwo ha ukurumirwo ha ukurathimiro ha kana urumirwo ha no haha ndo hariku ndroima haha no ro tanjira atiriri mundu akiuga iguru wa maathani ni muru ngori atiriri wiguru wa maathani we kari we wathaga ngai we na ngai no wathaga ungi tondu ngai no we iguru ndikarehire maathani kiriwe wi kuria na haha ugu kwenye undu ungi ngai ndawakaga against maathani ko ngai ndagicenjia ni undu waku ngai ndagicenjia maathani maku ni ngai ndagicenjia maathani ni undu waku kirekaga uria urekite ni kuoherwo uhoragirwo na yokero ndukaneke ringi no tugucenjia cenjagia tugucenjia cenjagia ni matua ma agaruragira ruga muhiano ngai gikwira ati wathi na mbere kwihia ni ugukua ungiathika no ukue ndungikua koguo tigucenjia itua ni tondu ugu niguo ngai acetete mundu wothe ugatiga kuremera ngai ni agatura muoyo koguo kuga ati mundu uria uremagira maathani ni agakua mundu ucio kwaga gukua na ni acenjirie tete ni ngai wagaruruka ni tondu atiriri uhoro no ugite atiriri mundu uria ukagaruruka ndageka atia ndagakua no riu riboti ino tutiheagwo wega na nikio umuthi uyu andu maroiga we are not under the law but under grace tugakigia thina ungi maathani me haha uguo maathani me uguo gathake haha uguo ni kadoti kani haniki tondu ngai aiguagira ngiri na ngiri tha cia aria mamwendete na makaigua maathani make koguo tha cia ngai cikorwo maathani-ini na tha cia ngai nĩ irĩ mĩhaka ti ũrĩa kũinagwo tĩtirĩ mĩhaka ngai aiguagira ngiri na ngiri tha cia aria mamwendete na makaigua maathani make na timi hena limit tondu okorwo nĩ njiguagĩra andũ tha nĩ ũguo na wakinyia ũngĩkinyia hau nĩguo itarĩ na mĩhaka no ngikorwo aragwikira mihaka akakwira ni aria manyendete na makaigua maathani makwa sina mihaka kana itire sina mihaka riu ri ungikorwo atia angikorwo tha cia ngai ci thiini wa maathani ungikorwo atia withi wa tha cia ngai iguru ria watho we muguruki we ona ndamenya hiyo uroiga we mundu ucio uroiga ndu ndamenya uria araiga he muhunjia kanitha witu wa kuria githura witagwo Steven Jenga Stefano Jenga makanitha witu kwa haha kiria githurai a foundation atia foundation ito African Mission auga kindu gitacenjagia no maathani ma ngai macio me gutungata na tene no ithu andu no tucenjie ici tugure iki no tucenjie nyumba no maathani ma ngai uria maombire na undu ungi iguru uguo
Mũndũ nĩ wacenjirie kuma go anoi gatareke nguo ni horo wa maathani ye. Tareke nguo ni. No ndu asirie ati mwĩrĩ waku wĩ mwĩthĩ. Gũkĩra Adamu. Kana tuge Methusela. Kete wĩ mwĩthĩ. Methusela no akorwo no ena mĩaka rĩu 900 nĩ agĩa gũcindire ihenya. No rĩrĩ mũndũ okaga ahihinyĩtwo atĩ ũ atĩrĩrĩ tuge ũngĩanjirie kũinama wĩna ngiriti igĩrĩ ũngĩanjirie gũkana rĩu nĩ wakunga ũkanjia gũkunga wĩna 40 ũroka hihi ahihinyĩtwo koguo mũndũ wĩikarĩte mĩaka 70 arahana ta ikarĩte ũtũũro wake wothe ati mũndũ angĩkinyia mĩaka 150 tigĩkeno tigĩkeno nĩ kwanja kũhoya akue nĩguo tondũ mũndũ ũcio aitĩkĩte no hena na rĩu mũndũ ũcio kumwĩra atĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na mĩaka 600 atĩ agĩaka thabina nĩ kũrigwo kogũrũkaga no rĩu mĩaka ĩno ĩthiĩte inyihĩtio o ũrĩa tũrathiĩ twaganĩte na ũndũ ũrĩa rĩu ndawone kĩatĩ gũtina thondekwo atĩ ũguo rĩu ta rĩu Methusela na mĩaka igana ndarĩ kĩmwana ona mara matano ĩrarĩ kĩmwana ũmũthĩ ũyũ wĩna mĩaka igana ndũrakua ndũĩ kĩmwana ũitikĩte gũitĩka piu ena mĩaka 500 tole wĩna mĩaka 50 thaa ici ona tarĩkĩ ũrathiĩ ta thate ũhinyĩtwo biũ ndĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩno ũraikara twendie maica ũrĩte mothe na nĩkĩo ũrakorwo mũthĩ ũtĩ kwĩna thĩna ũrakora mũndũ ndaingĩrĩte kĩhiko-inĩ na nene wĩtio nĩ kĩhiko na ndaingĩrĩte na kwĩna ahunjia maikarĩte thĩ ũguo makiuga atĩ maũndũ nĩ marathiĩ wega na nĩ ateteria Ngai no kũrĩ andũ mũrugo ũguo nginya nĩ mekanitha-inĩ ĩni ũgakora twĩna thĩna wa kĩhiko nĩ kĩa Ngai no ateteria Ngai kĩhiko kĩrarumwo marĩ o hau makirĩte o meroreire ati marriage is a scam na Ngai athondekire kĩhiko gĩkĩ gĩkeno nĩ institution ĩmwe ya mwanya mũno institution mũrethondekera andũ anyu atĩrĩrĩ ti cukuru ĩrĩa mũrehagĩrwo ciana atĩrĩrĩ kĩhiko kwanja gĩathũkĩra kũ nĩ gũkorwo hena kaũndũ Mathayo Mathayo 24 12 Mathayo ibuku rĩa Mathayo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩa mbere kĩ hau ũguo kĩrĩa-inĩ riganĩtie hau na kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere Mathayo rĩu menyete Biblia mũno Mathayo cigana Mathayo ndũthome 24:12 akĩrĩ honde rĩu gatĩrĩrĩ na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihio no igua nĩ ũndũ wa waganu nĩ kuo kũremera watho because of lawlessness ni ndinanyita nĩ ũndũ wa waganu wenda ũthire wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihio na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio wendani wa andũ aingĩ the love of many will go cold ucoke thĩ nĩ ũndũ wa kĩ waganu handũ tũmũrĩke ĩnĩ twanjirie he handũ hakinyire tũkĩanjia kũmũrĩkaga Ngai handũ tũmenye Ngai ndarĩ mahĩtia nĩ ithuĩ twĩna mahĩtia ahunjia makinyire handũ rĩu tũmũrĩkaga Ngai tarĩ we na mahĩtia wewe ekuga atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene kĩna mahĩtia ũguo nĩ kuuga atĩa ũramũrĩka ũ Ngai mwene kĩo na nĩwe Ngai arabu too bad atĩrĩrĩ hakuhĩ hĩndĩ Ngai arĩ akirire ũguo akĩũhĩga atĩ tene ndarĩ mũgĩ akĩũhĩga aca kũngĩhotekeka atĩa kĩrĩkanĩro kĩanetwo nĩ Ngai gĩkorwo ti kĩega
na nĩ Ngai we mwene waheanire mwene ithui na men tondu tukwina ria ndiko riugite ati kirikaniro kiria gia tene giko kiari kiega gitingio kire gia keri kiria kieru umenye ni ciugo cia guthukia tondu atiriri kirikaniro kiu gia tene taru kori atiriri taru gukorwo andu kuremera Ngai makoragwo ni andu mena mahitia kana ni Ngai Ngai ndena mahitia ni andu riu mahitia magagirwo Ngai no ni ndakwe wega igitumi kia watho ukorwo wiho tondu nikio mundu eho nigetha atiriri agerere umenye atiriri umuthi ng'ombe ndungimikora na bunda niguo igikate ndungikora ng'ombe ndingiciana na bunda hau ni mande no oire mbegu ngui ndingiciana na mburi no imara marire atima no niki king'ori areka iguru wa ng'ombe nena wicirio ena akiri ni mundu muthiria umenye atiriri ng'ombe ni njikire undu ndingika uguo Ngai ndendaga gwikira mundu uguo tondu ng'ombe ndiri free will haya ng'ombe kiri githondeke undu ndingika uguo akiruga ithondeketwo na nikio ithu turi ya mwanya kweli ni mandire ndona ndume rugemirire bunda ona eko ina muruki ndire nikio turi ya mwanya no ruwe mwanya ucio witu o mwanya ucio witu tukahuthira uru na ni uhoro wa mo ucio tondu wa riri how tiganyita ndanyita muno yani atiriri kindu tutiganite ati tofauti ya mundu na nyamu ni gukurana one he kanyamu twikiritwo ga gukurana tutige gwika twikio he muthuri ugire ati nyamu ri ni tirie unyamu wawe no mundu ndatuirie umundu wake ini umundu ni gukorwo atiriri ni urauga stop do and stop nicio cia mundu na ukorwo wina access yo ndu ucio no ndugeke ona ukuri mundu ugaga nyau ndingite mwana wayo imugitagira nginya kwina mbura kafe kwi mwana ndo ndagakue no ni ukuna mutumia ya mwana agate ungegatiga ciake agathie akoraga kiasicinira nyumba ungeacicinira nyumba nyau nyamu ndiri yariganirwo ni unyamu wayo no mundu ni rigagirwo ni umundu uri wake wa kawaida umundu tondu umundu naturally mundu angirumirira umundu ndungiuna mathani ma kihengere gia keri tondu mathani macio nimo maugaga uria utangienda gwikwo ndugeke mundu kaneke mundu ugikorwo wina umundu ndungiuna mathani macio mathandatu niki gituma andu matinde makiuga ati uruma tugutingihoteka utingihoteka atia tibatingihoteka kuinga ni muthumia ni urenda ni kuiya urenda kuiya we ni urenda gwika ndio na niguo njuragia urenda kuraga afu mathani mana mauturie ndugu yaku na Ngai irio itikanage mathani mana peke yake ndukage Ngai ingi koja ndira igiaga andu muno ruta wira thiku ithatu huruke amugoja uragio ni kuhuruka we no ndu andu ingi makiuga uguo ri ni menyaga makoro makiaria uhoro wa riri wa maundu maya ma ndikani mo by the way ni ufati gutaurira andu na roreri itu uhoro wa mathani na kirira kiamo kirira kia mathani kirira kia watho akirikio gitaurite mathani taru watho iri ukire tu dini tu ofuthi tuga ithu ati ithu tuhingakia mathani 10 tutifutaga irira no wacoka kuuria atiriri ukore mundu rume no ukomena nyamu taruri nera ni rikuri one taruri gukoma na nyamu ri ni riathani kana nikirira nikirira kurua niki nikirira ti mathani arafu riu ni uruite no urenda gutetera mathani 10 peke yake kwa guthi kanitha wi thiku ciaku kiu ni kirira ucio ni thahu ariathani tiga uguo guthie kanitha ndikirira tiriathani kiu ni kirira kia watho nikiri yani yikirira ni kia watho ariathani riroiga uhuruke kanyitaga wega riathani ni kuhuruka kirira nikio kiroiga uhingitio na no thie kanitha
yani uthie kigo handu haria hamwe ini mambo wafikeke no ria thani rero igo huruke tondu ria thani ritiko ringigwatha ati uhuruke undu tangihota kana ikorwo ati he mundu riu ugutukanira uguo atigia umetire nikio maundu maroka irira-ini tondu uhoro-ini wa irira-i hena option hena option tondu atiriri rethani bata ni uhuruke ona korwo ni wina hinda-ini riaku ona korwo ni ukuirirwo ona korwo ni wikite bata ni uhuruke nduhitie true no kirira kia kuga tuthie haria hatheru ni wabatara gukorwo hingitie maundu mangi nigetha uthie kirira kigie kuruta kiheo mbere ya Ngai kana kuruta igongona kina mitaratara no nginya mukorwo mutaiguithe no nginya mukorwo muiguithanitie na muru wa thoguo wakorwo mutaiguithanitie na muru wa thoguo Jesu aroiga wambe utige kindu kiu hau wambe muiguithanie Pape muthimo igwithanie okorwo ti uguo ukuruta kindu kiu gikorwo gigiatu kana igongona ruri kuri true ndo sawa muno no ruo tiriri ndikorwo muthi ni wanyita gitumi kia watho ndanyita muno ona murori wakwa ngwici ni anyita gitumi kia watho ni getha tiriri wa mbere watho niguo master ya kirumi na kirathimo na gitumi kia maundu macio moke memeri nigetha Ngai one kiria ethaga kuma kwi mundu niguo full stop namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 eni twathikira watho niguo tuheaga muoyo twaga gwathikira noguo uturagaga tuheo anja ciiri watho niguo uragaga na niguo turagia muoyo koguo ukaga gutura muoyo niki ukaga koguo watho niguo tuma mundu ature muoyo na no gutuma Danieli 9:13 Danieli 9:13 mirori ni kurikia turarikiria tabarĩra ya muthenya wa umuthi tinenda kumitengeria twamitwara pole pole ona thaitu tiari horo wa time ithuĩ twezaga na mathaa ni harĩa ithuĩ horo twaigua ati Danieli 9:13 Danieli 9:13 9:13 ni hodorete tondu ucio Jehova ni tuiguire let me repeat again tondu ucio Jehova ni atuigeire mutino ucio na agatuma tucekererwo niguo amu Jehova Ngai witu arutaga mawira make mothe na kihoto no ithuĩ tukarega kuigua mugambo wake na riu we mwathani Ngai witu owe warutire andu aku bururi wa Misiri na akimatongoria na guoko gwaku kwa hinya kathoma 12 wega kahora ndukarugera 12 Danieli 12 uguthoma cigana Danieli 9 na ndianga 15 we thoma 13 nyanje 13 Danieli 9:13 haya titheru tureheirwo unuhi uringaine na maundu maria mandikitwo kirira-ini kiu kia Musa atiki haya tureheirwo unuhi uringaine na maundu maria mandikitwo no na ukorwo na thibitari ni kuri exactly uria augite no na ukorwo na kanitha nyingi exactly tukikaremera Ngai ni tukonuhirwo kigongona ndwecire gukorwo kwina nyingi ni kiria ni thayu ni kwanango gwaki ni kwanangithia haria hatheru ni ma ndigoranyita riu muthi gutiuikaine anja Ngai ni iri kuhaca wega niguo ndigoranyita koguo tureheirwo maundu maringaine na maundu maria mandikitwo watho-ini wa Musa niguo ti ndiroiga koguo judgment yukite exactly kuringana na Ngai erite Musa niguo
ona umuthi uyu twina we haha judgment yukite exactly tarake yerite Musa niguo akiriguo ndona no ruo tiriri nigetha tuthondeke tubatie kurora o hau watho-ini tumenye tukweherera na tutige kuhenio nima tuthi na mbere hau no kinyia hau no riri ona riu tutiri turathaitha Jehova Ngai witu niguo twitikirike ndiwe na tutigane na mahitia maitu twiciranie uhoro wa twendaga guthaitha twikire makunia turure bururi mugima no tutigutiga na kwani tatiga igwe ha mwisho ri hauga atia hauga we mwisho ri waiga ni wathoma ibuku riega na hari karika atiriri ha mwisho ya 13 ati na twicuranie uhoro waku wa ma na tutigane na mahitia maitu na twicuranie uhoro waku wa ma niguo nigugite hara tukiambiria uhoro wa ma nira ukukanagia stop ni mahiri namba ya thimu ndi manete 072 0705 0705 560 560 757 757 0716 105 198 hiyo ni namba ya Lazarus Impressions Media leo ni tuthagira kaingi guku ati watho niguo arehire giku niguo arehire mehia no kiria kingi na noguo warehire muoyo niguo arehire muoyo thingu no thingu no tutiragwo icio igiri tutiragwo icia mwana wa Ngai turagwo ire ci barapiva mundu iria riri urenda kurumana iria irenda kunyenya watho watho niguo tumagwo kue yes na noguo tumagwo ture muoyo koguo ni kuringana na uraikara koguo na bururi witu uguo thukite no watho no atire kindu rorote riri tureheirwo matua maringaine no watho ugite koguo na mutongoria no matua ma watho kureherwo mutongoria witu koguo enda kuga andu anyanda ro tutiri andu ega niguo tondu ariri andu anyanda ro tutikoro tuthondekagirwo bara ne njuo giteta muno tutiri tondu ndakura ndaragwa gwitu gabara ke hau kathondekirwo kuma maire nya gokite ni bururi wothe tondu na riria guku guguthondekwo mathondekaga nigetha mone magwa kugera magithie mihango yao na tiete ni bata wa cio aikari acio kaingĩ no ti aikari acio makorwo na thĩ nĩ mana bata nĩ mahota kuhituka tondũ tarĩu nĩndĩronire marũa nĩndĩronire nĩ anjia gũthondekwo nĩ itĩtwo rĩu tĩri na mĩaka ĩrĩ ĩrarega gũthondekwo nĩkĩ no watho he arĩ ndũ munĩte watho na njĩra nene mũno tondũ rĩrĩ Ngai akĩheanĩte wanini ũhoro wĩgiĩ maũthamaki ma matanoka akiugĩte akoyaga ciana cianyu akandĩka na egayagĩra indo na amũhinyagĩrĩria akiugĩte akiuga nĩguo tũrenda nĩ tũramenya ũguo nĩguo twendaga Ngai akĩra Samueli atia tuwe marega nĩ niĩ marega koguo hĩndĩ ĩrĩa ũmũthĩ ũkuona twĩna mũthamaki ũngĩ tiga Ngai tiga wa kuma kwĩ Ngai ũkamenya nĩ Ngai twaregire tũgĩcenjania nake ũmũthĩ ũyũ tũcenjanĩtie Ngai na Ruto na rĩu twĩhĩngĩte tũmũcenjanie na wa Mũnyoro bado kũrĩ o kwĩhĩngĩca rĩu nĩ tũrore nako tubatie tucoke mwena wa Ngai mathina ma mothe mathire watho-inĩ nĩ watho wa Ngai no nĩkĩ watho-inĩ wa Ngai ũngĩthiĩ ũngĩenja gwathĩkĩra maathani ma Ngai nĩguo ũkoragwo wĩna right ya gwĩta Ngai mwathani rĩrĩa ũrathĩkĩra watho wa Ngai nĩguo ũkoragwo wĩna right ya gwĩta Ngai mwathani he kĩndũ ndĩra connect ũkiuga ũguo atĩa tondu mwathani ndũrĩ nĩ mwathani mwene maathani ndũthome Luka 6:46 kai ũhoro naguo ningĩ ũkwarĩrĩria rĩrĩa tũrarĩkĩrĩria ũrenda kwagĩrĩria rĩrĩa Luka 6:46 Luka 6 Luka 6:46 Luka 6:46 Luka 6:46 Luka 6:46 Luka 6 nĩ hodi ningĩ mũnjĩtaga mwathani ũyũ nĩkĩ na mũtiĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga koguo mũndũ ũrĩa wĩna right ya kũmwĩta mwathani nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa Ngai aigaga nĩ mũndũ ũrĩa ũtekaga wethiĩ wethe ũngĩkorwo ũrĩa ũtekaga maũndũ marĩa Ngai athanĩte ekaga maũndũ marĩa Saitani endaga tatia tuthome hau koguo
utegwathika mundu wothe utarathika akiuga mwathani mwathani yo ni saitani mundu urathika akiuga mwathani ni rito mwathani ni rito universal akiuga mwathani ni uko rigithi kwi ngai ru kuraringana atiriri no yani kuraringana ciiko ciaku ihana atia ciiko ciaku nicio ciugaga we mwena wa urauga ngai kana urauga yani urauga mubwathi na iguru kana urauga uria muru nicio ira control turikia hudo 47 turikirie ho o mundu uria wothe ukuga kuri nie na akaigua mohoro makwa ukaga kuri nie kana haro ndikiza tiri o mundu uria wothe ukaga kuri nie na akaigua mohoro makwa akameka ri ningumuonia uria ahana tuthome ahana na mundu uria wakaga nyumba akenja thi akarikia mukaro muno agacoka agaka gitina kiayo iguru ria runyanjara na riria ucio ni kuga ni mundu mugi mundu uria wiguaga no tukinyie hau nageka mundu wiguaga nageka ru angikondo ikaga we kuhanario na mundu kirimu uria ungiaka nyumba muthangai-ini ruini ndo gakiune ramo morirwo Mombatha yoka kafura kanini uguo ni akuo murori witu ni thengio muno ria twarana ithuĩ na tafarira ino itu na mwarimu Ruso nitukenete ni ule mkoretwo mwikire sport wega ngai wa muyo amurathime na mwende muno na ni oigwa horo wa watho na ndimuraga maundu maya ndungigoma kihunjio kanitha-ini ni hinya muigwa mutungatiri wakwa gikwira let me give you the difference between watho na kirira ndungigwa ndeto ici tondu arenda uge barikiwa ndungionaga ugithomo ndana kigera ugu handu kanitha-ini ugu ngaigua nditurona metho nditi mundu araji ithatu niki ndurikeo mundu ndangithoma imwe no anjiri ithatu uria andu makarathimwo acoka uga uria mukarathimwo akagata agathie kuga mungiruta icunji nigo mukarathimwo no ngianjie imwe iroiga ni mungirumira irire macia watho akurumirirwo na mathani makwa ati ni mukona irathimo ici na ici riu aranjeria hau hairathimo iriu ni getha mucione agakugatana kuri uguo ati ungirute andu magakorwo no horo ucio tinathoma ati noti ni ukwandikite twathoma maandiko-ini in the bible ya na mabuku mothe me haha kirikaniro kiria kia mbere na giki kingi na ciothe cibundithanagio horo wa ngai rori wakwa nginya iria tukona na ringi ngiuga mu yakurathime na kwende muno na gukinyire wega na utugu wake na kurathime muno ni tondu uria muthiite na mbere na ithuĩ tukwiraga atiriri ungira kuruta muhothi ndo ukirute no tutihoyaga muhothi no kiendire kuruta gicunjĩ gĩa kwĩyendera kana kũgũra tũmaĩ tondu nĩ tũigai ritũ inene ngai nĩ arĩ harĩa atũigĩire ithuĩ ũngĩtũteithia mũno kana tiguo mwarimu ũngĩtũteithia mũno na gũcĩa tiguo gũcĩa na kũhingia ũhoro ũrĩkũ na kũraikieni na kũhingia ũhoro ũyũ nĩgetha tũgũithie kĩrĩa imaũndũ ici tũgĩithie nĩgetha ona tũhote gũtoria thirikari ĩno ya Kasũngũ iriga tumitorie kuma gogo Kasũngũ gũthie thĩ ng'ima yani ya Roman Empire tungihota gutoria maundu maya mothe na guikara thĩ ĩno wega tungĩhingia maundu maya na maya andũ angĩ maigua na kũndũ kũingĩ no icio nĩguo ũngĩkorwo ũteithĩtie mũno gũkinyĩria andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ucie video no mira iki nigetha igukinyagire iri hiu uria wothe kwahoteka na ngai wa muya ni kumurathima muno na mukinyirie namba yakwa niyo yi hau namba ya mwalimu Ruso niyo yi hau ngenda kumuhurira thimu ngenda kumugurira tumai nduika no athure ndangithura no thure tumai tutu twanyua mundu ukundagio tumai ona kene agakundio akundio rikonde kana umire uguo kana umire uguo tari weka ati thao mugena ihinda riega mona mwetikira gwathika ini oginya tukona ringi shalom thayu ni kuga shalom ini ni undu umwe amen